marie tukuhariirie thiini wa Durumeni. Mutaratara wa kwamukira maratathi na marua mafata ma thirikari gutungana na mihega. I will wonder why, when I have retired, that someone is coming to ask me about 2013, 2014. Is that fair to me? So this is all politics, and we shall deal with it politically. Correct. Yeah. Correct. Yeah. Gavana wa tene wa Kakamega Wycliffe Oparanya na atumia kere guikio ngono magikuruhanio na gukumio. Tungependa kuhakikishia maofisa wetu, we are going to ban midnight oil so that we run the payroll, and by the end of this week, by Friday, they have their salaries in the banks. Na commission ya guthurima mishara ya aruti wira a thirikari kuongerera borithi mishara. Tara shokari gana cia mwanya ni kunyitana ithu thiini wa mohoro ma Durumeni tukumenyithia na njira ndikiru maria mothe tukuhaririirio. Mothe ni muthenya wa gatatu, ni muthenya uria tukoragwo na ndereti tukiariria maundu matiganite. No mothe kumana na itumi tutangihotire kwagarara tutigukorwo na mugeni muthenya wa umothe. Hau kabere tukwete tugukorwo na mubunge wa Gatanga kuma kuria kaunti ya Murang'a, na kumana na itumi tiganite tutigukorwo na ndereti onde kuhota gukorwo agikinyia cikaro-ini cito muthenya wa umothe. No ninge twina mohoro mangi maria tukuhaririirie mari mothe na njira ndikiru. Nie njitagwo gathoni wa njihia mutori tu na njira ya ciko etagwo Stanley Kenyanjui, na tukiambiriria mohoro maitu. Njitagwo muriki wa mucoki na muingi uria urabatara motungata ma kuheo marua kana nginya maratathi ni thirikari ni megukorwo magieterera ihinda makiria thutha wa thirikari kuga ni gukoretwo na thina wa gucabithia maratathi macio gatagati ka marua mangi matiganite kumana na mashini iri hau kabere yathukite. Ministry ya ugiteri nere gakwirira muingi ati thina ucio ni ugukorwo ugiteithurwo ona gutweka gukinyiria riu no urathie na mbere. Ino ni ndumiriri mundu atutumeire iria atumeirwo mweri wa gatandatu mwaka uyu ni ruhonge rwa thama thiini wa ministry ya ugiteri. Ruhonge ruu rukimuhoya urekeri ni gucerithiria kumuhe passport iria aihuririe mweri-ini wa 11 mwaka muthiru. Ni mieri iri riu thutha wa gutumirwo ndumiriri ino, na mundu uyu kinya riu ndari ona passport yake, na ndari wika ni amu rurenda-ini rwa Facebook page-ini ya Inooro TV turitie eroreri a Inooro TV matwire ni maratathi mariku ma thirikari makoretwo magiethana ni kumari, na gicunji kinene onao marateta kwaga marua ma passport, kwaga marua ma good conduct, kwaga marua ma gutwarithia ngari, kwaga certificate cia ciana, kwaga ibande gatagati ka mangi. Na Minister Kithure Kindiki ni oririo kiuria giki mweri-ini wa kana bunge-ini. The government press has not been modernized for a very long time. The equipment they have and the human resource capacity does not allow them to print enough security documents, including these forms, quick enough to meet the rising demand. Maratathi maya mothe kuona makuite maundu ma bata ma thirikari macabithagio na mitambo na cafa cia thirikari mari hamwe na maratathi mangi ma thirikari ta title deed cia migunda, marua ma kugia ngari, na no kuona bajeti, riboti cia ruhonge rwa ndari na imenyithia cia ngathiti cia thirikari cabithagirio. Na kuringana na Kindiki, mutambo umwe wa cafa cia thirikari ukoretwo uthukite. I report that until now we have a huge backlog of passport applicants, approximately 42,000, some of whom have waited for several months.
Mutambo mwe wa ino iri ya cafa cia thirikari wagũrirwo mwaka-inĩ wa 1930 na ucio ũngĩ ũkĩgũrwo mwaka-inĩ wa 1980 na mwaka-inĩ wa 2021 rũhonge rũu rwa cafa cia thirikari rũkĩũria bunge ĩrũhe ciringi mirioni 300 cia kũgũra mitambo ĩngĩ kuona ino nĩ mĩkũrũ na nĩ mĩhetũke nĩ mahinda no ihoya rĩu rĩtiakinyanĩirio na ona thengia ya Kindiki mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru gwĩkĩra mũkonde atĩ mitambo ĩno nĩ mĩhetũke nĩ mahinda na kwendekithia ciringi mirioni 150 ciheo rũhonge rũu. Akenya no maraherithĩka metereire maratathi mao kuma kũrĩ thirikari. Tiga gũthũka kwa mitambo ya cafa cia thirikari kũraremithia ũcabithia wa maratathi marĩa mũingĩ ũrenda, ministry na honge ingĩ cia thirikari onacio nĩ iremithĩtie wĩra wa cafa cia thirikari kuona cirĩ na mathirĩ ma ciringi mirioni 450, ciringi mirioni 100 cirĩ iria cafa ici itarĩhirwo cia cabithia riboti cia BBI. Kwaherini, mbarikiwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kuma wa gatano kiumia gĩkĩ maobitha a borithi nĩ mekwambĩrĩria kwamũkĩra mũcara mwerũ thutha wa komishoni ya kũrora mĩcara ya aruti wĩra a thirikari kũmongerera mĩcara. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya maabitha aya borithi Eliud Kĩnuthia, mongereirwo mũcara ũyũ metereire maumĩrĩra ma kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathiũrũrũka ĩgĩthikagĩrĩria mawoni ma maabitha a borithi matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũcindania mũnene David Maraga. Mĩcara ĩyo yongereirwo kũringana na ikĩro cia maobitha a borithi ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. Akinengera munene wa borithi Japheth Kome mũtaratara ũrĩa ũrĩhũthagĩrwo kũrĩha maobitha borithi kũringana na mĩcara mĩerũ ĩrĩa yongereirwo nĩ komishoni ya kũrora mĩcara ya aruti a wĩra thirikari. Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũtungata wa maobitha borithi Eliud Kĩnuthia augĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria amu nĩ metereire maũndũ magĩre ona makĩria. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩria mawoni ma maobitha borithi yarĩkia wĩra. This is the outcome of the 4-year review cycle for all public servants, which would have happened whether we had the tax force or not. Na tungependa kuhakikishia maofisa wetu we are going to ban midnight oil so that we run the payroll, and by the end of this week, by Friday, they have their salaries in the banks. Sasa na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba Abitha wa borithi wa gĩkĩro gĩa constable ũrĩa ũrĩamũkagĩra mũcara mũnini arĩamũkagĩra ciringi 20,645 kuma ciringi 20,390 kuga ongereirwo ciringi 1,255 na katiba ya Kenya ũrĩa ũrĩrĩhagwo mũcara mũingĩ gĩkĩro-inĩ gĩkĩ gĩa constable arĩamũkagĩra ciringi 40,354 kuma ciringi 38,975 na aya mongereirwo ciringi 1,379. Kwa kila police officer, hizo ndilo jambo muhimu sana, kuhakikisha kuna utulivu, wananchi wanaweza tembea bila kusumbuliwa, kufanya biashara. Alafu tunazungumza mambo ya mshahara ya malipo bandaye. Police work is a calling. Komishona ũrĩa wongereirwo mũcara mũnini ongereirwo ciringi 369 na ararĩhagwo ciringi 68,720 no rĩu marĩrĩhagwo ciringi 71,789. Oho atongoria ya erĩ maugĩte gũtirĩ ũtiganu kana ngucanio ciothe makoretwo nacio kana menacio, makĩũria mũingĩ ndũgathikĩrĩrie mũhuhu o wothe wate matikoretwo makĩiguana. Don't imagine, there will never be differences. We work very well. I have a lot of respect for my chairman. We have nothing to quarrel about. Okay. Sasa namna gani? Wewe unaona ndugu yangu hapa tunakaa. Sasa why do you want me to keep on saying tunafigana? Hatufigani. His mandate is very clear. Have you ever seen me in uniform? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.
Kogena kwa fururi wa Kenya ni wabatirite gathaini ya kimafururi hari gutea ihoto cia atumia na kwadadura mieke ya atumia utongoria-ine. Korwa na ihiko cia tene kuongerereka kwa muigana wa atumia ituro-ini cia utongoria na ngombo cia gwikuria ni mamwe ma maria mahotithitie Kenya kunyitirira namba 56 hari ukuria wa atumia. Horo uyu yumiriti hindi ya kigomano kiria kirongoreirie kuruira ihoto na mieke ya atumia toria wa Ngari Maria wa muigana aratarĩria. Akiaria hindi ya kuruguria kigomano kia mwaka kiigi ihoto na mieke ya atumia, Minister wa Jeda Aisha Jumwa ni agathiririe matacukia maria bururi woete hari kweheria mihingi iri hatagiriria ihoto cia atumia. In 2010 we ushered a new constitution bringing much excitement, hope and promise for Kenyan women that finally we are on the right track towards the realization of a more gender equal society. Kuringana na ndari cia ngwataniro ya wonjoria ya World Economic Forum, ihinda-ini ria miaka ena, bururi wa Kenya ni wabatirite kuma namba 118 nginya 56 hari ikiro cia gutia ihoto cia atumia. Maumirira ma githurano kituku onamo mari wira wa ati atumia ni mabatirite ngathi ya utongoria-ini gukiringithanio na githurano kituku, kuona muigana wa atumia aria mari ituro-ini cia gavana bururi-ini wabatirite kuma 3 nginya 7, nao atumia abunge makiambatira kuma 23 nginya 29, MCA makongerereka kuma 97 nginya 115. We had a total of 172 women being elected, both at the county level all the way to the national. In 2022, because the numbers had grown, we had 190 women, both from the county coming up. So if we push to 5,000 in the next coming elections, it means we are likely to have more women being elected. Shiko cia haro kuri atumia aria mari ndugu-ini cia wendo, irua ria airitu, ihiko cia ciana na wohi wa nda kuri ciana, onacio ni cokete thi. Sound progress has been made in promoting positive social norms, attitudes, and behaviors that prevent gender-based violence. This is evidenced in the Kenya Demographic Health Survey 2023. Ona gutuika watho nduri urahinga wa gutigirira gutiri arume kana atumia marakirukia gicunje kia 2/3 kia abunge bunge-ini ya bururi, atumia aya maugite mari ona mwihoko. Hakiri uguo ni makomithitie giko gia ica ikuhi gia gutharikirwo kwa mubunge wa Kirinyaga Jane Njeri. It's a disgrace in the women movement. It is a disgrace that we've worked so hard to have these numbers in parliament and then we can get something like this. Na tunamwambia pole, it shall be well, but let investigations get to the depth of it. And if it is political, then it is not right. If it is family, it is even worse. Undu wa mbere uria turongoreirie thiini wa kigomano giki ni kunyitanira turi ithuothe tondu no muhaka tuthie turi itarimwe getha tuhote gwethera mutumia na muiritu kihoto giake na mweke wake thiini wa utongoria wa bururi wa Kenya. Kigomano giki kihaririirio ni ngwataniro ya Crown Trust na ruhonge rwa mathomo ma atumia University-ini ya Nairobi hamwe na ikundi ingi. Ira kuyukia mieke mingaingi uteti-ini maratanya ati gugikinya mwaka ungi kana gugikinya githurano kingi ni makahota kuyukia mieke mingaingi. Ngiribotera Inooro TV de county-ini ya Nairobi, Getu wa Ngari Maria wa muigana. Mwaho wa atongoria ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja ni mokireire munini wa President Rigathi Gachagua makiuga ni ageire kiene mĩario ya wĩiguano na koguo yahota gukaga gucera matunda. Makiaria mari tauni-ini ya Kitale hindi ya kiririkano kia muturire wa munini wa President wa tene mutigaire Michael Kijana wa Malwa uria akuire miaka 20 mihituku. Atongoria ya maroria thirikari ya Kenya Kwanza ikorwo ikionereria kiega utongoria-ini. Mase Wadia wa Murithi no haririe riboti ino.
igongona rĩa kũririkana mũtũrĩre wa mũnini wa president wa tene mũtigaire Michael Kijana wa Malwa ũrĩa wakuire mĩaka 20 mĩhĩtũku rĩrĩa rĩbanĩkĩire mwena wa Kitale. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja mabuthĩrĩte mweke ũyũ kuorota thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga yagĩrĩirwo gũkorwo kĩonereria kĩega ũtongoria-inĩ endeti kũbũrithania ndũrĩrĩ. Ask the Kenya Kwanza leadership to provide leadership. Sisi tulianza maandamano wakati unga ulizidi maji, ni Mheshimiwa Ruto ndiye alisema tusitishe maandamano, tuwe na mazungumzo. Alisema hakusema? Siendo tarehe 2 April aliambia baba tuliza boli, twende tuzungumuze. Baba akakubali. Atongoria ya mamenereirie miario ya munini wa president Rigathi Gachagua makiuga akoretwo akiagira kiene miario ya wiguano na kumenyeruria, makiuga ona kungituika miario no ni ikathie na mbere gutire bende makuiguithaniria. Huyu bwana Gachagua ndiye alikuwa anasema hatutaki maandamano, mnaharibu mali, mnaharibu biashara yetu. Wakati tumekubali kwenda Bomas kwa mazungumzo, nasikia huyo Gachagua tena anasema ati hataki mazungumzo. Wewe Gachagua, hautaki maandamano, hautaki mazungumzo. Ni nini unataka bwana? Kama makamu wa rais anasema dialogue ya kamati ambayo iko na viongozi kutoka pande zote za serikali ndio itatupeleka mbele, akisema it is going nowhere, surely it is him who is going nowhere. Atongoria aya ni mamenereirie miario ya gicunjĩ kia mwabo wa Kenya Kwanza uria urouga mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni kienyo kia thirikari arenda. Mkate sisi hakuna kitu tumeitisha, waache wasiwasi, mkate wa kule kwa sababu hata haiko, tuude mkate na wa Kenya pamoja. Michael Kijana wa Malwa akuire mwaka wa 2003 agitungata ta munini wa president wa bururi bidi ya wathani wa president Mwai Kibaki. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi wadia wa Murithi. Kugena kwa President William Ruto ni athĩte ministry ya maundu ma ndwĩthĩ ĩthugunde watho ũrĩa ũteithĩrĩria gũkũria rũhonge rwa ũtungi wa nyĩmbo, marebeta na nginya mathako ma ngerekano gũkũ bũrũri-inĩ. President augĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu ũrĩa kwarahũra rũhonge rũrũ na gũteithĩrĩria atungi kuona ũmatho wĩna kĩene makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa aingĩ rĩu merekeire gwetha ũmatho. Wairwa Nyambura ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ikereka rĩa 95 rĩa monanio ma ahotania macindano motungi wa nyĩmbo thingira-inĩ wa iregi mwena wa Naikuru, niho President William Ruto augĩte atĩ iheo cio tungi wa nyĩmbo, marebeta na mathako ma ngerekano citiagĩrĩire kũrĩra thĩ thutha wa arutwo kũrĩkia gĩthomo kĩao. We must not just watch what our children are doing here. We must have a program on how to carry it forward and how to ensure that the talent on display here progresses to the next level. The standard of this festival is extremely high. And I really want to say the productions were apt. The costume and decor was superb. And the tonality and projection was beyond my expectation. Na kuona nyingĩ cia iheo ici ciũragĩra nĩ andũ aingĩ kwaga njĩra cia gũthondeka ũmatho, President nĩ athĩte ministry ya andũ ethĩ ithondeke watho wa gũteithĩrĩria andũ arĩa me rũhonge-inĩ rũrũ kuona ũmatho wĩna kĩene. I have given Ababu Namwamba and team a maximum of 2 months to make sure that the bill finds its way to Parliament, and I am happy members of Parliament are here, both at the national and at the county level, that we fast-track this bill so that we can build the right space for us to monetize this great talent. A pipeline, a conveyor belt that can now transmit and convey all these incredible talent to be part of Kenya's economic progression. Nakuru County is committed to promoting talent among our youth as a means of giving meaning to their lives.
We are alive to the fact that music and performing arts is a niche that provides careers to thousands of our youth, indeed an entire value chain from production, directing, to actual performances and related industries. Ona gutuika nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩkuo andũ aingĩ mahũndũkĩte kuonania iheo ciao, President augĩte atĩ no nginya gũkorwo na mũthingi mwega wa gũteithĩrĩria Akenya mamũkĩre mbeca nyingĩ ta ũrĩa gũkoragwo mabũrũri-inĩ marĩa mathiĩte na mbere, akĩongerera atĩ he bata kũrũmarũmia mawatho ma ũmemerekia wa ũtungi wa hũra thoni nenda-inĩ imwe. Like we have moderation capacities of the other platforms, YouTube and Twitter. Tomorrow morning, we are having that conversation with the global CEO of TikTok so that we can agree on a mechanism to moderate content in their space so that we can reduce the content that is negative and leverage on the monetization that is benefiting a lot more people. Thutha ũcio, President nĩ ahumbĩte riri igongona rĩa ũheani wa taitũ cia mĩgũnda kũrĩ aikari a Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgũthingithia kĩĩranĩro gĩa thirikari yake harĩ kũng'ethanĩra na ungumania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Minista wa mathako Ababu Namwamba augite ndegutiga wira ona thengia wa mbukirira iria erekeirio ciĩgiĩ ũtebebu wake wira-inĩ ũrĩa ehokeirwo harĩ gũtereba ministry ya mathako na ũndũire. Minister Namwamba ateteire gĩturwa gĩake arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge kũrĩa egwĩkinyĩtie gũcokia ciũria ciĩgiĩ na ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna kĩa mathako na kwaga kũbacĩrĩra athaki. John Katawanjohi niwe wĩna riboti makĩria. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩhiũhĩtie ũrugarĩ gatagatĩ-inĩ ka ambunge mbunge-inĩ ya bũrũri cia gũcirithia minista wa mathako mbeũ njĩthĩ na ũndũire Ababu Namwamba, narĩo Namwamba aigĩrĩirwo ratiri igũrũ gũthũkia wĩra wake ũrĩa wonekete gũkorwo na gatithio. I will hold you to account the same way a member of ODM or Wiper would hold you to account, because that is my mandate, Honorable Speaker. There is no greater issue that is of concern to the country than the plight of sportsmen and women. Namwamba aratetio kumana na ungumania ũrĩa ũragomera ministry iria aratungatĩra, oro hamwe na gũtiganĩria athaki ona thengia kũreta bũrũri ngumo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, na makĩria harĩ gũtiganĩria timu ya athaki arĩa marĩ wathe rĩrĩa manathiĩte mathako ma Special Olympics mũciĩ wa Berlin, Germany. The air flights were procured when the games had already started. In fact, the local organizing committee in Germany kept on calling the coordinator of Africa, who is based in Kenya, and at one point on Sunday evening she broke up and she called me literally crying. Abunge makinyĩire Namwamba makĩenda amatarĩrie kĩrĩa kĩratũma athaki a Kenya meke meharĩrĩrie na nguo itakinyĩire ikĩro. Oho makĩenda amatarĩrio nĩkĩ gĩtũmaga andũ matarĩ athaki na maobitha a ministry ya mathako matindage magĩthiĩ thabarĩ cia nja magĩtũmĩra mbeca cia ministry. Again, here are their pictures wearing fake Adidas. So unless you confirm and give us a letter and transmit it to the leader of majority, showing and confirmation from Adidas saying these are original uniforms. I flagged it off myself. And they were in their official Nike kit. That is something I can confirm to this house without any fear of contradiction. Ababu ni aregire ati ni ahingicire President Ruto ni undu wa kuruguria mubango wa Talanta Hera utari mukinyanĩru. The entire ecosystem of the football, of the sports undertaken by schools, the second term ball game that concluded in Kakamega, is a program that was fully funded by this ministry to the tune of 267 million Kenya shillings. And it is from that program that we brought 2,000 students to Nairobi for the National Talent Camp. That is part of the Talanta Hela program. It is under the same program that we are building partnerships around music and film, and we have even signed partnerships with a number of partners. I have not said at all that I am not in control of this ministry. What I have, and I can confirm to you, Honorable Madam Speaker, is that I'm fully in
in touch and in control of this ministry. Ministry ya mathako ikoretwo ikimurikwo kwa ihinda kumana na utefefu ugumania na kugotherera wira-ini. Indi minister wa mathako atitirithetie akorire nyumba momoku na kidiareka ni kugeria kumiaka weru. Ngiribotera Inooro TV njitagwo John Carter Wanjohi. Thegio kata ni undu wa riboti ona tugakihoka athaki ni mekurumbuio ria kwagirire. Tukaba tukiri ukinya hau tukinyite thutha ndumĩrĩri cicigana na cia wonjeri ici no imwe cia riboti iria turacoka nacio. Thibitarĩ cia mũingĩ icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge Embu kwambĩrĩria kwamũkĩra ndawa. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viewsasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. Negwa mena project jero eretwo Eastern Breeze nitwekinyio kuo Ete Brico Homes mena ngudu thaka atego ni nabe ine fasirire na ino ni phase 1 kwena 2 na 3 siroka Jetagwo Paul Waiganja goku ni Jos Kamala na kuonio broti ni o muthenya thogora ni $480 o hamwe na marihi ma title fee twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatire broti yaku kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM Brico Homes, a touch of fulfillment. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Dark Balance, the Maigera deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodedone, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Ruiru Kehuguro, Vibone 0740 888 111. Dark Balance, we promise, we deliver. Motu ajae maxi neda tekera na iriare ikema neda tekera na mwirire mugura irio cia Joy Max mukimona ni soda ya tumiare gete kayo kiara boss nyagera kamusara 36 liters wa udenya 50 isho nigirie mwana mangana manana mweli umwe ne sirigi ngiri 54 dukabega nyagera kamusara uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited.
Mobile wallets nĩ iteithĩtie kũhũthia mĩrĩhĩre ya bills ta mortgages, roni, marĩhi ma nyũmba kana rent na internet. Endeleza biz na boost ya biashara. Download the M-Pesa Business app or dial *234# to opt in ufanye biz iwe non-stop. Neturagwetera Buroti, Modhara, hakuhe Thika Town, kilomita 7 tu kuma Thika Super Highway, ne cia 40/80 na thogora wa mwanya, wa ngiri magana mana, neni muno digaru, na ire na mai na thitima, ogu ne kwega muno gwa gwaka woikare, ukana iyo, ugie Buroti Kiambu County, ni undu wa umuthi na rucio, hora 0717 500 100, Wayro plot, no twaro site visit, Boma Link Concepts, dream it, own it. Itwacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũrĩa warĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na atumia ake erĩ nĩ maikĩtio ngono nĩ komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC. EACC ĩrathuthuria ungumania wa ciringi bilioni 1.3 iria Oparanya arerĩkana kungumania hĩndĩ ya ũtungata wake wa mĩaka 10 ta gavana wa kaunti ya Kakamega. EACC yugĩte ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere na warĩkĩrĩra nĩ ĩgũtacũkia makinya kumana na wĩra ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Ũrĩa warĩ gavana wa Kakamega kwa ihinda rĩa mĩaka 10 kuma mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2022 Wycliffe Oparanya auma mũgeni wa komishoni ya kũhũrana na ungumania EACC kuria hũngĩtwo hamwe na atumia ake erĩ. They never told me the issues. They said they wanted to interview me and they were saying mostly it was on procurement. Yeah. Oparanya na atumia ake maikĩtio ngono thutha wa maabitha a EACC kũhithũkĩra mĩciĩ yake itũũra-inĩ rĩa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi na itũũra-inĩ rĩa Mabole mwena wa Mumias kaunti-inĩ ya Kakamega na imwe kwa imwe marorio cikaro-inĩ nene cia komishoni ĩno. Oparanya ahũngĩtwo na thutha ũcio kwandĩkithia ndũmĩrĩri ya ũrĩa ahũthĩrire mbeca iria ciagairwo kaunti ya Kakamega kwa ihinda rĩa mĩaka 10 ya ũtungata wake. Oparanya arekwĩrwo kwamũkĩra bilioni 1.3 mũgarũ wa watho. I have just been hearing that they have been interviewing some contractors. Yeah, but I have not had time to sit with those contractors. And since furthermore I have left the county, I'm not privy to any information about the county. I cannot access any document of the county because I'm no longer an employee of the county. Ndũmĩrĩri-inĩ yao kũrĩ nyũmba cia mohoro komishoni ya EACC yugĩte nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũthuthuria ngukumia ĩno hamwe na gũcokanĩrĩria ũira na fairo ya Oparanya ĩgũkinyio kũrĩ wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ thutha wa ũthuthuria kũinĩkĩrĩra. Oho komishoni ĩno yugĩte nĩ ĩgũthiĩ igoti-inĩ nĩguo mbeca cia mũingĩ icokio akorwo ũthuthuria nĩ ũkuonania atĩ nĩma Oparanya nĩ atabanirie ungumania ũyũ. I told them I was not in a position to answer any question until I'm briefed on issues that I'm supposed to comment on, so that I acquaint myself on the issues, because you know very well I left the county 1 year ago and I'm not privy to the documents that they have from the county, and also they wanted issues to do with 2013, 2014, which obviously I could not remember. Ona gũtuĩka komishoni ya EACC yũrĩtie ateti gũtiga kũingĩrĩra wĩra wayo na mũingĩ ũmahe ihinda rĩa gũthuthuria, ateti a ngwatanĩro na Azimio la Umoja nĩ mekinyirie nja wa wabici ya komishoni ĩyo makiuga Oparanya no kwagagio aragagio kĩũteti. You can see that I have been in the county for 10 years. No EACC came to my office, even one day. And I have been away one year since I left governorship. Nobody came my way on any investigation. I was Minister for Planning. Nobody came to my office for any investigation. So I would wonder why, when I have retired, that someone is coming to ask me about 2013, 2014. Is that fair to me? Even if you lock as all of us, unless you go to Western and lock everybody up. But for as long as you're going to meet wananchi, you must be guaranteed that they will ask you questions about the promises you made and what the government has done on revival of Mumia Sugar, on revival of Nzoia Sugar,
on the roads that you promised are going to be constructed. Oparanya uria no munini wa mutongoria wa kiama kia ODM aikitio ngono thikũ inya tu mbere ya icera ria President Ruto gitaru-ini kia ruguru rwa bururi. President Ruto atanyitwo gũtabania icera ria thikũ ithatũ gitaru-ini kiu. Giribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũgina kuonjoria thĩinĩ na nginya nja wa bũrũri nĩ moritio gũthara mĩeke ya ũigithia na rũhonge rwa ũgendi wakine wa iganda na nginya nyanjara ĩta njĩra ya kwandandũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ a Kenya na kũgacĩrithia ũgendi. Minister wa ũgendi Penina Malonza aikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya mũcemanio wake na aigithia cikaro-inĩ nene cia rũhonge rwa kũrũmbũiya nyamũ cia gĩthaka gũkũ Nairobi. Waithĩra wa Nduati no ĩna riboti ĩno. In Shimba Hills, Mũcemanio ũrĩa ũterebetwo nĩ Minister wa ũgendi Penina Malonza na aigithia cikaro-inĩ nene cia rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũhingũrĩire aigithia mĩrango ya kũigithia na rũhonge rwa ũgendi, aigithia kuma gũkũ na nja wa bũrũri makĩũria kũigithia nyanjara-inĩ na mĩkawa-inĩ nĩguo kwandandũra mĩeke ya mawĩra rũhonge-inĩ rũrũ. The official launch of the Kenya Parks Investment. Malonza arugũrĩtie mũbango ũyũ ũrĩa ũratanya kũhũra njeki Ministry ya ũgendi na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũgendi bunge-inĩ Japhet Mbiuki augĩte thirikari nĩ kwĩhotora kwagĩrithia rĩera rĩa ũruti wa wĩra kũrĩ aigithia. The World Travel and Tourism Council WTTC predicts that tourism in Kenya will make a strong recovery in 2023, contributing to 6.7% to the economy, around Kenya shillings 938.8 billion. As parliamentarians, we are here to give our support. We ensure that the critical services, be it infrastructure in the parks, basically roads, the airstrips, are well funded. We ensure political stability in the country. Oho mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS Erastus Kanga augĩte kũrĩ na ũkunderu wa motungata matiganĩte marĩa maigithio megũkorwo marĩ ũguni kũrĩ Ministry ya ũgendi. A significant proportion of the investors saying that they are very keen in doing ecologies in our parks. The next level was tent camps. These are whole green investments that are very minimal ecological footprints in the park. Then another significant proportion talks of visitor experience. Those are balloons, camel safaris, canoeing and zipline. Na kuona bũrũri wa Kenya ũrathimetwo na ũgemu wa nyamũ cia gĩthaka na ũthaka wa nyanjara itiganĩte, aigithia moretio kũigithia nĩguo kũmatia ndũgũ ya thirikari na andũ kĩũmbe. We are one of the richest country in biodiversity in the world. Actually, we are ranked the best after a few other countries. I think we rank among the top 5 in Africa. So we'll be monitoring, we'll be supporting you. Should we require to go beyond this room to ensure that we close those deals, that's the role of Kenya Investment Authority. So today we are presenting ourselves to you kama watu wako wa mkono to handhold the investors and to ensure that we settle them in the easiest and the smoothest ways possible. Giribotera Inooro TV njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Investment Forum. Tauni ya Kabiti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ ĩmwe ya tauni iria irakũra na njĩra nene riri ũrĩa ũrehetwo nĩ waki wa barabara nene ya kuma Keno gũthiĩ Marwa. Na tore Victor Kennedy aratarĩria thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire tauni ĩno nĩ wagi wa maĩ matheru ma kũnyua, ndeto ĩrĩa ĩratũma ĩteriri wayo ona kũrĩ na ũthii wa na mbere. Waki wa barabara ya kuma Keno gũthiĩ Marwa ũhete tauni iria ciothe hĩtũkĩire riri mwerũ, imwe ya ciarĩ tauni ya Kabiti. Onjoria gũkũ na arĩa makenereire tabarĩra ĩno maratwĩra thĩna mũnene ũrĩa ũmagũmagĩra nĩ wagi wa maĩ. Hetwo maĩ tũkaga gũkũ thoko-inĩ harĩa tũnini, na rĩrĩa mora tũgũraga mĩtũngi 300. Auga ndobori ĩrĩa menjeirwo ndĩkoragwo na maĩ hĩndĩ ciothe na magũraga goro. Within town kuna kiosk ĩrendagia maĩ na nĩtehingũragwo once kwa wiki. Ũguo nĩ kuonania aikari a Kabiti arĩa matata gũkorwo maingĩrĩtie maĩ broti-inĩ ciao kwĩna thĩna mũnene mũno wa maĩ. To taũni ĩno tu kwĩna thĩna wa maĩ, ĩndĩ nĩ nginya matũũra marĩa marigicĩirie. Kũgĩra maĩ nĩ handũ haraihu.
nona taru mukuru to kugira mai handu haraihu uguo nona ningi no tisho alafu muiretu munini no ragira mai o hindi. Na thutha wa kuingira mamwe ma matura maya turakora ikari marite raini gathimaini gaka koikaine ta mwita bio. Taru karu ikara tutaga ri riu ni mahu githe ndoigua riu mundu arokaga tene tene ta 11:30 gako wiho uguo githima giki andu mararaga ho o muthenya nigetha moe mai na mo mai maya mararira tunini kwoguo ti mai tuhota guteithika namo. Riu gukiri uguo ni makaire thirikari ya kaunti ya Murang'a na thirikari nene gutigirira kabiti ni kwagia mai matheru na maiganu ma kunywa na ma kurima. Na uguo no turie gavana Kang'ata ta muikari wa kabiti na mugamiriri wa tauni ecirie muno horo wa andu a gugu kabiti horo igia mai. Tuheo mai ma kurima ona mai ma kunywa nigetha tuhote kuhanda gatunguru kuhanda tuboga riu ningi ona kuhanda onoko no mbembe onoko ni mbembe kamutaro kamwe. Ngiribotera Inooro TV kuma kabiti Maragwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ciiko cia hau kuo gitiri no ithiite na mbere na gwakiriria gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo thiini wa kaunti ya Kiambu, kuria mundurume ungi mwendia wa nduka itura-ini ria gwa Salim atharikirwo na kuragwo utuku wa gukia muthenya wa Jumatano. Uhoro uyu ukite riri andu ana aria matharikirwo na kuragwo tariki 14 mweri uyu itura-ini ria Gacugi o kuu Gatundu mathikitwo, borithi makiranira kuhitana na aria maranyamaria muingi. Ituria kieha nirio rigumeire igongona ria mahoya ma mathiko ma Laban Mwathi, Ernest Muigai na Patrick Guko aria moragirwo tuku wa tariki 14 mweri uyu itura-ini ria Gacugi wodi-ini ya Shania gicigo-ini gia Gatundu ya Rugongo riria ritabaneirio Ndekei wodi-ini ya Gituamba guku Peter Irungu agithikwo kwao kaunti-ini ya Murang'a. It broke our heart to lose you. Mwaria thutha wa uria ungi igongona-ini riri akihinyiriria ihoya kuri honge cia thirikari cia ugitiri kuya ikinya ria naihenya kugacirithia ugitiri. Tire tuona maundu ta maya guku gwitu ithu tumaiguaga kugera na radio no maundu maya ni maratukorire ciana iria njaganu reke tuciumbure riu ni horama tondu guku gwitu ti kwega ona hanini. Sigino ne yumire ati turareherwo thigari njeru tondu iria tukoretwo nacio ni manyuaga njohi na andu aitu ithe ti uhoro wa ma moe nginya andu aria mendagia njohi cia kurevia na ndawa njuru na cang'a na matingĩhota kũmanyita tondu ni aratao. Commissioner wa Kiambu Joshua Nkatha akirira muingi ati ni mareka o uria mangihota niguo kung'ethanira na uhaguku uyu wa ugitiri. Hii mambo ni mambo kama serikali tumesema hayafai kabisa kurundiwa, na tumesema ni pole sana kwa zile familia zimekuwa affected. Mwekwiro wa njuragano ici Dominic Ngige ari moko-ini ma borithi na gukorwo nionekete na thina wa meciria. Gavana wa Matangi akira aciari aria mangikorwo na ciana ta ici metikire guciruta niguo iheo uteithio. Maya mokite riri mundu murume ungi atharikirwo na kuragwo utuku wa gukia Jumatano itura-ini ria gwa Salim o wodi-ini ya Shania. Kuma mathaa ma thaa 8:30 hindi ria njiguire mbu haha broti-ini o itu tware sport toka hasini-ini twakora nduka imwe ni ndue nduka ya Joseph Njoroge Miringu. Ni njiguire ruo ruingi muno tondu arari uru na mundu onao arari muteithia wa andu othe ona ungiramurire wina thina wa 10,000 no egukunengera ona ungiramurire nduri kindu gia kuruga no egukunengera nginya nja kungiguthithio ndungiuma ni uretigira gutire na thayo guku tutire na ugitiri no twende tunyitanire na macifo maitu nao maheo power. Muingi ni uritio kurutania wira na maabitha a ugitiri niguo gwetha kihonia gia gutura gia thina uyu wa uhaguku wa ugitiri. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ngimono wa Ngui wa Mwangi ni riboti yo tukire na mwihoko muno cio wa Gatundu thayo ni gukorwo gicokerera na makinya mahiu magikinyokerio ari othe mekunyitekana na mahitia ma njuragano icio. Tugithie na mbere thibitari cia muingi kaunti-ini ya Embu ni ciambiriirie kwamukira ndawa mithemba itiganite icigo-ini ciothe ithano cia ubunge cia kaunti iyo. Thibitari cia ikiro ciothe ciamukirite ndawa kuringana na arwaru aria ciamukagira na mirimu iria arwaru acio marigitagirwo thibitari-ini icio. Mwangi wa Maina ari na riboti makiria.
Kigiriko kia unyihu wa dawa thibitarĩ-inĩ cia kaunti ya Embu nĩ kĩhũthahũthĩte thutha wa dawa cia mũigana wa mirioni 42 kwambĩrĩria kũnyagio mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Makiamũkĩra dawa ici thibitarĩ-inĩ mũnene wa kaunti ya Embu, maabitha rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno moigĩte dawa ici kũnyagio thibitarĩ-inĩ ciothe rĩrĩa ũnyagia wambĩrĩirie icigo-inĩ cia ũmbunge cia Manyata na Runyenjes. No mũndũ rĩrĩa twavira Runyenje tũkwambĩrĩria kũvecana dawa in every facility across Runyenje sub county nĩ mirioni 12, nacio iria tũkũvira kũrĩa mbere south facilities cietũ ciothe nĩ mirioni 5, na iria ikuthie kuria mwena wa Mwea ni mirioni 3. This financial year nitugukorwa twina consistent supply ya dawa iria dawa cia kuthima iria irabatarika thĩinĩ wa level 4 na level 5 na health centers. Afitha mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũrigiti Jane Karimi oigĩte nĩ mombĩte kamĩtĩ cia kwamũkĩra na gũthũrima dawa thibitarĩ-inĩ ciothe hamwe na kamĩtĩ ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩrĩa ĩcagũrĩtwo nĩ mũingĩ. Mũingĩ ũrĩtio kũnyitanĩra na kamĩtĩ ici kũgitĩra dawa cia kaunti ya Embu itikaiyo kana kwendio nja wa thibitarĩ. Twamende kũmenyithia mũingĩ nĩ maina responsibility ya ku make sure kũvĩtũkĩrĩra their facility management committees that nĩ maroria wagĩrĩrĩku wa dawa icio ũtũmĩke ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtũmĩka, na nigetha manyitanĩre na community ku make sure that dawa cietũ itiraũra mathibitarĩ. Maofitha aya moigĩte motungata thibitarĩ-inĩ cia kaunti ya Embu mathiĩte na mbere na kwagĩrithio, na rĩu ithimi nyingĩ cia mwanya nĩ iraheanwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte na kũrĩa ithimi imwe itakinyĩtio nĩ igũkinyio. Koguo no twĩre mũingĩ mathibitarĩ metũ mai sawa, dawa ciĩ sawa, nĩ ciakinya na nĩ ikwambĩrĩria gũcambacwo thĩinĩ wa facilities metũ across the county. Na nĩ tũracokeria ngavana wetũ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo very very committed ku make sure maundu ma dawa thĩinĩ wa facilities cietu nĩ mararorua na njĩra ya wagĩrĩrĩku. No mende kukana kana kumenereria maundu mau mararua mitandao ri ati nitakwa laboratory ya level 5 either envinge kana itararuta wira. No mende to appreciate ati kwina ithimi nyingi muno iria itakoretwo ciekuo iria twitaga special test na thaino ciekuo. Koguo in the next 1 year ogwa chief auga nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa another supply ya laboratory service ya laboratory reagents. Dawa iria nyagĩtio kaunti-inĩ ya Embu ciumĩte kuma mĩceni ya ũtambia wa dawa meds. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩcokereria timu ya arũme ya Moi nĩ wahotani mbĩtĩka-inĩ cia taekwondo ya Birarũ. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron, kwoguo igakũhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Top Care Lance Kenya. Muriega nĩ Peter Gichuki chairman Top Care Lance. Ene oĩ gũtirĩ mbeca nini. Fata no ũrĩa ũngĩcibangira ũkagũkũ Top Care na kĩu wĩna kĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgotera mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirĩgĩire wega tũgagwĩkĩrĩra ngĩ perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ikana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Hawa nisipoweka ndani nitaresign leo. Yaani sheria zote za barabara mmevuja. Hakuna tumevuja, zimevujika. Basi, Hebu toka nje, toka. Wewe, hebu twende kutupatia afisa. Sika hii mwera afisa. Rudisha kuku zako huko, toka. Gukuone dereva utare na uigiriki ni ugwati munene muno. Na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kuvundithia utereva wena uigiriki. Tucerere na Ikuru, Kiambu, Kasarani, Ruiru, Thika, Kayore, Gongu, Rugai, Kawangware na Koge Koige. Thimo cito na 0721328383. Share nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Nĩ wega kwa brother yake tondu ndina ndumiriri mwire Gathere auga ati onokorwo ndarenda maundu makwa ndiri ndikuhe responsibility giki gigukorwo kiri gikeno priteterera wone uria ngwikira mask ino na ngotunye karani maundu ni maya meri ti kwa gaina kwa ngoma na tiguo ndauga atiriri mwicirie uhoro wa maisha ma baadaye. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Shamba ni title. Na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne ndagika 25 tu kuma Malindi Town. Na ni kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Erigiceirio ni iganda cia Cumbita Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ne ngirigana ria 20 inclusive of title deed. Tucere office-ini itu Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu. Kana tuhurire thimu 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Twacokerera tugutwara iharo-inĩ gũkũ na kuoria ũmenye ũrĩa maũndũ maregariũra. Ngucanio cia Kenya Premier League irambĩrĩria muthi wa Jumamothi kuria ngucanio ithano igathakwo. Bandari ikanyita ugeni Tusker kiharo-inĩ kia Mbaraki, Gor Mahia igathaka na Sofapaka, nayo Kariobangi Sharks ithake na Kenya Police. KCB igacera Buhungu guthaka na Kakamega Homeboys, nayo Nzoia Sugar icemania na Ulinzi Stars kiharo-inĩ gia Sudi. Murang'a Seal igacera Gusii kumenyana wega na Shaban muthi wa kiumia. AFC ithake na Talanta, Posta Rangers ithake na Bidco United, nayo City Stars ethime Wazito Orito. Ngucanio ciothe igathakwo thaa kenda. Ajili Tugithie na mbere Mary Mora ni ngirite thiini wa ikerekari ya semi-final ihenya-ini ria mita 800 mwena wa atumia thutha wa kuhota thiini wa makereka ma kweherania kiroko kia umuthi. Mora egukorwo ari mu Kenya ari wika thiini wa ihenya riu thutha wa aruna ake Vivian Kiprotich na Naomi Koril kuruturwo thutha wa kurikia mari akana na mugwanja thiini wa makereka ma kweherania mahenya macio magitengerwo. Ethiopian Raven Rogers safely in second place. The inexperienced World Championships, her very first major championships experience, comes through really well, separates herself in that, often rounds into form right when it counts. Here goes
Inooro from the front. Tũcokere ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana na ithuĩ na tũkĩrĩkĩrĩrio rĩngĩ tũgakũria ũtũrekere nĩ tondũ mũthĩ ũrĩ mũthenya wa gatatũ o ta mũtugo nĩ tũkoragwo na ndereti mũthenya wa mũthĩ no mũgeni ũrĩa tũngiuma nake kumana na itũmi itiganĩte tũtinahota gũkorwo na ndereti itũ mũthenya wa mũthĩ no kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka tũgakorwo na ndereti ĩyo o ta mũtugo ũgĩe na ũtukũ mwega itũkĩrĩkĩrĩrie tũrongoria na ndũmĩrĩri ciganona he mũndũ ũretwo Miriam wa Nyamakima arauga nĩ mũikayega nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maregariũra Shiro wa Uhuru kuma Hamza arauga mamu wao kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua ndaumaga ma mĩtambo-inĩ ya Inooro TV nyina na ithe wa Luka kuma mwena wa Ngano nao nĩ mageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Magi na kamwana gagwĩtwo Ashavi Ndung'u gathomaga Gĩkũyũ kuhitukira ceceni ya Inooro TV nĩ gakinyia mĩaka na Gaspar Karaja onake nĩ aratwĩrorera ũndũ ũmwe na nyina wa Thũmbĩ kuma mwena wa Munyeki kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na Willy kuma mwena wa Zimmerman ũndũ ũmwe na Bernard Kaharo Mbũgua ũcio aumĩte mwena wa Girigiri. Haya naigua Karo nĩ mũno Karo na gũtwĩtĩkĩria tũthome ndũmĩrĩri icio hana tũkinya mũthia mohoro maitũ ma Ndurumeni tucemania rĩngĩ mũthenya ũngĩ gĩa na ũtukũ mwega tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko gĩa na ũtukũ mwega na niĩ njĩtagwo Gathoni wa